Muthenya wa ruciu kwina ngucanio ithatu iria ni hamwe na kirabu kia AFC Leopards aria magatamurana na kirabu gia Tusker kwambiriria thaa 9, mubira uria ugathakirwo kiharo-ini gia Kasarani thaa 9 cia miaraho. Vihiga United macemania na Homeboys kuria mwena wa Mumias, na Bandari mahinge muthenya wa ruciu magicemania na Sofapaka kuria Baraki mwena wa Mombatha. Muthenya wa kiumia Nairobi City Stars marena giathi na Nzoia Sugar, Kariobangi Sharks macemania na Wazito kuria mwena wa Kasarani, Posta Rangers macemania na KCB, na Western Stima macemania na kirabu kia Bidco United. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ ministry ya mathako ĩrekereirie mĩtaratara ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhũthĩka gũcokereria kwa mathako na marũngo arĩa nĩ hamwe na timu ciothe cia bũrũri gũcokereria meharĩria mao. Kũngĩ kwa atongoria icigo-inĩ citiganĩte nĩ macokereirie gũteithĩrĩria harĩ kũrirũkia mathako thĩinĩ wa icigo ciao cia ũmbunge. Mumbunge wa Ikolomani kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kameme Bernard Chinari nĩ arũgamĩrĩire mathomo ma makocha na mareferee mbere ya kwambĩrĩria mbĩtĩka cia kũmatha iheo cia athaki mwena ũyũ. Ni kosi ya referees. Tutachukua referees 45 kutoka kwa kila ward. Tunataka wale wako interested na hii course ya referee wakuje pia waweze kutrainiwa. Watufanyie kila juu chini tupate kupanda ngazi mpaka tufike class B, class A ya coaches katika Ikolomani. Mumbunge ũyũ hamwe na atongoria angĩ maugĩte atĩ mũbira wa magũrũ gĩcigo gĩkĩ ũrĩ igũrũ, arĩa nĩ hamwe na athaki aingĩ arĩa manyitaga itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka citiganĩte na irabu citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna vijana wengi sasa kutoka hapa Ikolomani wanachezea timu za ligi kuu, na pia wengine tunasikia wamechukuliwa katika Harambee Stars. Na hiyo ni kwa sababu hawa vijana wanapenda michezo na tunataka tuwasupport sana mpaka waweze kurealize talent hiyo yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimu.